Kwĩragwo mbura nĩ kĩrathimo, na rĩrĩa yaitĩka andũ makoragwo magĩthagathaga marĩ na matanya moria mbura ĩgũtuĩka kĩguni kũrĩ o. No mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana gũkũ bũrũri-inĩ ndĩkoretwo ĩrĩ mbica ya baida, indi nĩ mbica ya hathara. Aikari a taũni ya Thika na matũra marĩa mamĩrigicĩirie nĩ amwe arĩa marĩ gacĩra-inĩ ga kũigua ũrũrũ wa hathara ya mbura, kuona mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ icũngĩrĩirie maĩ ma ihumo iria nene cia maĩ mwena wa Thika kũgĩa gĩko, kuona maĩ marĩa maratherera maraingĩra baibũ-inĩ cia ũtegi wa maĩ makuĩte gĩko kĩingĩ. Maĩ ma rũĩ rwa Chania hamwe na ma rũĩ rwa Thika nĩmo kambuni ya kũheana ũtungata wa maĩ Thiwasco ĩtegaga nĩguo gũtigĩrĩra aikari a taũni ya Thika na matũra marĩa mamĩrigicĩirie nĩ mamũkĩra maĩ. No rĩu kambuni ĩno ĩrauga kwahota gũkorwo na ũnyihu wa maĩ, kuona nĩ marũgamĩte mĩhang'o ya gũtega maĩ kuma njũĩ-inĩ ici tondũ marĩ na gĩko kĩingĩ kĩrĩa maroya kahinda kweheria. Nĩ tũrĩ na challenge gũkũ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yurĩte na gũkũ rũgongo nene, na torĩa muona nĩ atĩ rũĩ rwa Chania nĩ rũihũru mũno, ona rwĩ hakuhĩ kũrũga ndaraca haha Blue Post, na rũĩ rwa Thika naruo nĩ rwarekereria gĩko kĩingĩ mũno, na nĩkĩo mũrona rĩu nĩ tũratigithia mĩtambo itũ kwa mathaa maigana ũna kũruta wĩra nĩgetha twambe tũrute tĩri ũrĩa ũrarehwo nĩ rũĩ. Gũkĩrĩ ũguo aikari a matũra ma Thika nĩ morĩtio mahũthĩre maĩ marĩa mena mwega, gũkũ makĩũrio mahĩmbĩrie ũtegi wa maĩ ma mbura mĩciĩ-inĩ nĩguo matikagũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maĩ. Consumers aitũ matũkirĩrĩrie na mũno mahũthĩre maĩ na njĩra sparingly, na hĩndĩ ĩrĩa kwaura makageria ona kũharness maĩ mau ma mbura, nĩ tondũ ũrĩa situation ihana. No nĩ tũrageria juu chini mũthenya na ũtukũ kuona atĩ mĩtambo itũ nĩ ĩraruta wĩra wega na nĩ tũrathondeka maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa rĩngĩ kambuni ya Thiwasco ĩtegaga maĩ matanyihĩire rita mirioni 39 o mũthenya, na ĩrĩa rĩu ĩikũrũkĩte na rita mirioni 5 harĩ mũthenya ũmwe. Wanjirũ wa Meta, Inooro TV.